Nĩ ikinya rĩrĩa rĩtanyitwo kũnina gĩthagathago kĩrĩa ikoretwo ho gatagatĩ ka ndũrĩrĩ cia Elgeyo Marakwet na Pokot, iria kwa mĩaka mĩingĩ itũrĩte irũĩte igũrũ rĩa ũici wa mahiũ. Inspector General wa borithi Joseph Boinnet akĩrugũria mũtaratara wa ũrĩmi wa mbembe mũgũnda-inĩ wa eka 50 ũrĩa ũrĩ mwaka-inĩ wa ndũrĩrĩ cierĩ. Akiaria na makĩria ma nyanake 32 kuma ndũrĩrĩ-inĩ cierĩ iria ikinyĩtie kũrugũria mũtaratara ũcio, Boinnet nĩ aramoririe gwetha njĩra ngũrani cia kwĩmathĩra ũboco wao handũ ha gũtũra marũĩte igũrũ rĩa mahiũ. Mimi niko tayari kuendelea kusupport nyinyi. Sasa tukivuna hii mahindi, utanipatia panga nikate mahindi tuweke kwa store mahindi na tuuze ingine tupatie jamii wakule. Tulime tena, tupande mahindi na hata mimea yale mengine ili sehemu yetu iendelee kunawiri. So be assured of my continued support. Boinnet nĩ arathire na mbere kũmoria mahĩmbĩrie thayũ na ũrũmwe amwe onoyo njĩra ĩrĩa mangĩtũrania hamwe. Tukiwa na amani, sisi sote tumesikia matunda ambayo tumeyapata. Sasa watoto wanakwenda shule, wakina mama hawasikii nduru. Mzee amesema hapa yeye angalau wanaweza kukimbia, kuna wazee wengine hawezi kukimbia. Sisi hatuna haja ya mtoto, mama, mzee ama mtu yote hawa anakimbia, lakini tuna haja ya kuona kila mtu akiamka asubuhi anakwenda kwa kazi yake. Kama ni kuchunga mbuzi, kama ni kuchunga ng'ombe, kama ni kulima, kama ni kwenda shule, kama ni kufanya biashara ya mtama ama maembe ama ya bodaboda, unafanya kazi hiyo ukiwa na amani. Na watongoria ndũrĩrĩ icio makĩhĩmbĩria ikinya rĩrĩ na oho kũria runao kũnina tharĩkĩra icio. Ikinya rĩrĩa rĩnyitĩtwo mbaru nĩ Tekla Rorupe, ũrĩa nĩ barothi wa thayũ kũrĩ ndũrĩrĩ cia ariithia. As you see today, there are many people from security, and you will see the people from the community, like the woman who are here, that she gave out the land for our people to sweat, not to kill one another, but to sweat and make progress for peace. This piece of land is in the border of Pokot and Marakwet. Therefore, it's a unique project. Hatine Hakameme TV, Jitaka Mawamwa Game.